Tumita Ken wa Imara wikorwo na kiuria kana woni ne ukuhe namba yake ya thimu na namba yako o wira-ini nigetha uikerekeranagia nao ona hindi no turaraniria nake guku thiini wa studio na nyambe ndimunyiti ogeni tondu kumaria twirigaine kuhana te mundu gitwo Ken ni ndi mwega muno mwega wa githiji no gawe mwega ni ndi mwega dina kauru na ndakena muno ndo agwitikira guka ringi asante sana na ino ni ngwatanire koragwo riu itu na inyue riu ni twagire ndugu turi arata niguo karibu sana thank you muno kumaria twirigaine kumaria twirigaine wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho na ni thank you muno Njoroge wa githiji ni gugitwitana tugakia na kanya gaka gagutwika gucokaniria na kwaraniria na aigithia ni rori Ainoro TV na tucokerie rori itu ngatho ni tondu wa gukorwo makinyitanira na ithuĩ ta kambuni ya Imara Land Investments Limited hamarito makwa ni Kenneth Wamburu wa Jambi no rito ria korea wira ni Ken wa Imara karibuni sana niguo karibu hindi enge wika hahe kundu watwendeirie na ni njui ni mukoretwo mukiaria na aigithia anyu no kimerira maundu tambe twire atiri mundu gitwo Ken athatha ni gwitwo Ken wa Imara ri mundu angikwenda ri kana angienda kudeal na inyu angigukorako mundu angienda kucemania na ithuĩ ta kambuni ya Imara Land Investments Limited ona ni ofisi ciakwa kuria cire ni mwena wa Ruiru Town nyumba itagwo Gakindo House Gakindo House wakinya Ruiru stage Ruiru bona Njoroge wa githiji ndu magaga ni stage ya 145 wakinya Ruiru ndani we main stage ya Ruiru nyumba itu itagwo Gakindo House kuria tuli second floor tungethaniire na Ruiru town yo nyene koguo mundu we stage ona ikarire ngari agithie Nairobi kana kuria kungi ni urona office ya Imara Land Investments Limited to second floor na twina office number 205 206 07 08 icio ciothe nginya namba kenda ni office ya Imara Land Investments Limited tondu ni wega ukimenya kuria mundu agikoragwo kuri ungiruta mundu koguo mundu ungienda gucemania na ithuĩ ta kambuni ya Imara twi mwena wa Ruiru ku ni ku head office citu cire na no turi namba ya thimu ire ikoragwo ni huthu muno ndiramiona haria thi 0717 444 333 ni jigana githogo 444 wewe ugaga 0717 444 333 na ni tondu wa biashara juaga imwe 444 hareke juke kambuni ya Imara ni mukoretwo mukiendia migunda mwambiririe no rikana kuria mwandirie mugunda mbere yes thank you muno wa mbere ni wega njuge atiri Njoroge wa githiji ona kuri mwiroreri witu wa Ainoro TV ni wega muno wa mbere tucokerie Ngai ngatho ni tondu uria Ngai tutongoretie twita kambuni ya Imara Land Investments Limited ni hindi tura celebrate miaka itu 3 correct kuma riria twambiririe kambuni ya Imara hari mundu ranjiraga wagirwo kuga 5 kana makiria monekana gata mwina mingi ndiramwira aca miaka itu ona okorwo ni twikite maundu maingi maria Ngai tuteithietie twita kambuni ya Imara tura celebrate miaka 3 na kambuni itu yambiririe mwaka wa 2020 riria kwari na covid na Ngai ni tuteithietie twita kambuni ya Imara kuma hindi riria twambiririe turi na aruti a wira eri nie na our general manager Ngai agatuteithia umuthi twina aruti a wira ria Imara Land Investments Limited yandikite 50 aria maheagwo mushara na makaria na makanyua kugera kambuni ya Imara Land Investments Limited na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa muigithia aria maiguite uhoro witu guku kwa Ainoro ona haria hangi na magoka kuigithia na kambuni itu ya Imara na thiini wa miaka iyo 3 Njoroge wa githiji ndikoretwo irio miaka 3 ya kwendia migunda ni wega njugi atiriri itu didi yake na kugerera wirutiri witu na kwenena hari kioneki kia Imara Land Investments Limited na through initiative ile turenda ku launch to celebrate mwaka uyu wa 3 bwana Njoroge wa githiji turamita shamba kwa wote title deed kwa wote tugatigirira ati kambuni ya Imara Land Investments Limited ne heanite makiria ma title 2,000 thiini wa miaka iyo 3 irathii guthira na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa igithia ria magurite migunda mwena wa Joska kuria twendetie phase 1 ginya phase number 11 na thiini wa phase icio ciothe cia Joska tukaheana title cia phase 1 ginya phase number 6 tukendia migunda mwena wa kundu gugwitwo na nyuki nakuo nikuo twambiriirie ni ukunjuritie kiuria twambiriirie mugunda wa mbere uria kambuni ya Imara Land Investments Limited yendirie wari mwena wa Nanyuki mugunda twetaga Riziki Gardens phase 1 na ciari ika 3 nicio mugunda uria mbere Imara yendirie na aigithia maiguite horo witu Ainoro magiuka makiona na makigura na njugi atiriri kindu gigwitwo confidence kana umiriru thiini wa kambuni ni gwakwo wakagwo ni kuri andu mokire hindi ya mbere riria twambagiriria
na makiaga gutwitikia to ni kwambia twambagiriria no ni kuri aria metikirie na tukiambaniriria thabari nao aria matetikirie hindi yo ri ni macokete makona kambuni ya Imara ria ikite igatigirira ati muigithia wothe wokire kwa Imara ni agura mugunda na agia na taitu no ndu cio gathondeka kindu tureta confidence tondu tuga kwa Imara Land Investments Limited ni ati to gutigirira ati no agia na mugunda no wagia na kindu tureta title deed ndio andu maranjandikira message makanjira atiriri ati mundu agura phase 1 ekoraga agurite nginya phase 10 kai guthia kari kiguthiaga reke tuge atiriri andu ingi aria ungikora kwa Imara Land Investments Limited taru aria magurire na nyuki hindi yo ni macokete makagura na nyuki migunda ingi na makagura na migunda kundu kungita Joska gitumi ni riri hindi iria muigithia agura mugunda na kambuni itu ya Imara Land Investments Limited ne aheagwo title deed kahinda-ini kanini o ria kwahoteka na muigithia ananyita title deed koguo ni ahota guthie gwitanira onake we mwene agacoka ringi tondu tugaga atiriri gutire kihunjio kana uhoro munene ukirite muigithia ukinyaniirio kiroto giake kia uigithia kugerera kuheo title mundu ucio ni atwaraga uhoro muno na we mwene agatuika investor na akagura mugunda na inyuĩ ringi na niwe ganjugi atiriri Njoroge wa Githĩnji kambuni itu ya Imara Land Investments Limited to migunda tukoretwo tukiendia thiini wa miaka 3 tukoretwo turiho ni tukoretwo tukinyitanira na society thiini wa mawira ma gwaka bururi na guteithiriria ino twitaga CSR corporate social responsibility kambuni itu ya Imara undu wa mbere thaici Njoroge wa Githĩnji ni turathomithia ciana mugwanja kundu gwitagwo Mutuma Secondary School kuni kuria ndathomagira kuni Gatundu wathomagira Mutuma ndathomagira Mutuma Secondary School ni thomithagia ciana mugwanja thukuru iyo na ndiracihirira kuma form 1 nginya form 4 na ciana icio thaici turaririe nawe ciikira kirathi gia form 3 ciambiriirie form 1 tuturanite na kuma mwaka wa mbere na riria ndambagiriria ndeciragia atiriri ciana ici kwenda gucirihira o tamu imwe no undu kinjira atiriri ngoro-ini yakwa mundu ambagiriria undu akakinyia nuthu koguo ngioya ciana icio na ni ngoretwo ngicirihira thukuru na riu ciana icio ciri mwaka wa gatatu na ni njui ni cikurikia nginya form 4 kambuni ya Imara Land Investments Limited ikimarihagira nginya makarikia undu ungi tukoretwo tugika twita kambuni ya Imara Land Investments Limited wigi corporate social responsibility kana gutigirira ati ta kambuni to migunda turendia ni turenda kunyitarira na andu aria angi ona society guteithania maundu na mathina maria mari kuo ni tukoretwo tugicerera ciana cia children's home imwe tucereire kana tukoretwo tugicerera itagwo Amicable Children's Home Amicable Children Home ona ĩrĩ okuria Gatundu North hari nengi ikundu gwitwo Sidon Children Home ihaha Githurai tugoro tukimacerera nengi na hau keyboard ndirikana ritwa rĩao wega ndaririkana itagwo Upper Room Children Home ugu tugoretwo tugipartner na Children Home icio tukamacerera tukamatwarira irio ona tukamahea beddings na tugakorwo tugiteithania hamwe nao twita kambuni ya Imara toguo wiki thiini wa mwaka witu wa kere ni hari andu twakire mucii na hau haitu o Gatundu North ndugakimake ndagweta Gatundu North ngemiciumaga na mucii muthuri ngemiciumaga na mucii andu twakire mucii family itagwo ya Wanjiru haria Mukurwe tukinyitanira tukimakira mucii na toguo wiki kuri na andu tuhete broti bwana Njoroge wa Githĩnji guku kambuni ya Imara Land Investments Limited andu matari mucii tukamahe handu mangiaka mucii hatuike hao tugaga ati tukwendia mugunda no twende kuona tuguthondeka baita no twende kuona ati andu aria mari thiini wa society ya kambuni ya Imara thiini wayo ona ne turateithania aria rungi mahinyirikiire he mundu raguthikiriria uguo ne nenda muririkani namba yake ya thimu namba yanyu ya thimu nigetha angenda kunyitania na nyuma maundu ta macio mwikaga na angenda kuigithia na angenda kuria ciuria ciigie maundu manyu ma migunda tugikenerera kindu gigwitwo the third anniversary kana mwaka wa gatatu wa kambuni ya Imara Land Investments Limited gukorwo iri thiini wa uigithia igiteithanagia na igithia na kumahe title deeds muthenya wa Saturday no iroka nitugako tukiena title deed kuria mwena wa Juja City Mall niguo na tukiheana title ici ri turaheana title magana ma title deeds kuri investors aria magurite na migunda na kambuni ya Imara tondu ni wega njukage haha kumwira horo wa migunda na ngacoka oho kumwira riria ndiraheana title tondu no augire hindi ngene ndikaraga hindi wagire atiriri Githĩnji title niyo guarantee ya mugunda wa mundu gugu tutingikenderia mundu mugunda na tutiramuhe ki title deed yes na nikio twacoka ringi haha kuga atiriri ni tugakorwo tukiheana title deeds magana ma title deeds kuri investors mwena wa Juja City Mall muthenya wa Saturday no eroka ni mukoretwo mukiona ogukuinoro tugikorwo na advert ikoretwo igithie na mbere na mundu wothe urenda kugura mugunda Imara Land Investments Limited celebrate miaka 3 Njoroge wa Githĩnji na mwirori wakwa ni turamuhe kindu gitagwo 3% discount
na 3% discount ni kuga ati kwa muhiano ungigura kia mwena wa Joska kiria uraguraga 499 ukaheo discount ya shilingi 10,000 ukarehana minus 10,000. Neyo ni offer area irathi na mbere nginya kiumia giki giukite. Koguo mundu ungienda gutake advantage ya offer no ya Imara at 3 tuge celebrate miaka 3 ya gutigirira ati muigithia ni agura mugunda na to mugunda agura ni agia na kindu gitagwo title deed. Tukamwira no mahore na beno ito ya thimu ya Imara Land Investments Limited 0717 444 333. Ndimuge uria we njoro wa ngi miugaga 0717 444 333. Haya, reke ndi uria atiriri mundu akambiriria kambuni akorwo na kioneki we ukambiriria kambuni no ya Imara kioneki giako kiari ki? My motivation ya kwambiriria kambuni ya Imara Land Investments Limited yari imwe. Ndarutaga wira thiini wa kambuni ya migunda na ni hari karugano ndonete na karugano kau kari atiriri aigithia magura migunda amwe ni maikaragirio title deed muno na ngona ati andu ti thina makoragwo naguo wa ku invest. Thina wao ni kindu gitagwo the delivery story kana gutigirira ati to mugunda ndagura ni ndacemanitie na andu ingi muno kaigwa mundu akiuga ati ndagurire mugunda riu ni miaka 2 miaka 3 ndiri ndaheo title deed. Koguo undu uria umwe wa inspire kana wa ndongoririe thiini wa kwambiriria kambuni ya Imara Land Investments Limited ni gutigirira ati muigithia tondu igithia mariku na ni ingi marenda kuigithia ni ari hotaga kuona platform kana handu angigura mugunda na thiini wa kahinda kanini muno toria twikaga kwa Imara katakati ka mieri 4 nginya 6 kuri uri urariha na installment agakorwo akiona title deed yake. Na nikio koraga kwa Imara Land Investments Limited andu aria maragura mugunda na installment akirikia kuri ha installment aru njoroge wa githinji andu aria magurire mwena wa Malindi raici turaria nawe kwina andu title ciao ci office tutikamanengera Saturday tondu matirikitie kuriha no title yao itayari tondu undu uria ndonire ni atiriri ti wega mundu ona mwiku neigaga ati ndungikirimira riũa-ini zogerereko agire kurira rungu rwa kamuti hera keruru na riu rungu rwa kamuti tukiaria horo wa uithia wa migunda ni atiriri ati ndikerutanĩrie ngietha mbeca njoke ona kuona title no bara nakio kwa Imara tugaga ni shamba kwa wote title kwa wote. Na wajira mwina igongona muno ria kuneana title rigakorwo twina igongona muno ria kuneana title deed Saturday no na ni turanyita ugeni andu othe eroreri othe Ainoro TV mundu ria othe uga kambuni cia migunda itiheanaga title ukaimwe yonere title deed cikihana kwa Imara Land Investments Limited magana ma title deeds andu aria magurire Joska mundu wagurire na Nyuki mundu wagurire Matu mundu wagurire Rumuruti mundu wagurire Malindi aria maiga Malindi gutire title deeds ithuĩ Malindi gutire title tutarutite magana ma title deeds ugako tugiciheana Saturday no na twina atongoria tu invite magakorwo magiuka turi na woman rep wa Kiambu ni agakorwo agiuka wa Muratha ona ni turi na muheshimiwa ugurite na ithuĩ wa East Africa Legislative Assembly yala bitagwo Sankok ni umwe wageni itu agiteo ni agurite mugunda na ithuĩ kuria mwena wa Malindi na ni umwe wageni itu ona MC maigana ona a Kiambu na tugakona muinire itagwo Samikie agiuka gutwinira mbore arwiragwo ati ndingiriganirwo kuga ni wega tondu tutigirigano tutakambuni ya Imara wa mbere gucokeria Ngai ngatho ona gucokeria igithia ria maturorie gukwa Ainoro TV magacoka magoka kugura migunda hamwe na kambuni itu ya Imara. Riu tanjira atiriri mundu wa diaspora ni anandangeta gakinya haria roirori ucio naketo kumwira ati mundu uria we diaspora ri andu a diaspora ni tumeciragia muno twita kambuni ya Imara correct na no wega njugi atiriri andu aria mari Dubai othe Sunday no twarikia kuheana title haria hegwitwo Saturday twarikia kuheana title tugakorwo Dubai na ti Dubai online physically ni mwene gakorwo Dubai gitwarira aigithia aitu aria magurite title deeds mukawa witagwo Versailles Raviz ikuria gwitagwo Deira mwena wa Dubai koguo mundu wothe wina mundu wao wi Dubai ona no mwire agagiuka dina thiini wa mukawa ucio na no ahore namba ya Imara na ni weno 0717 444 333 nigetha ona no akiuge ni kwenda gutujoin thiini wa dina yo tugakorwo nayo tondu turenda gutigirira ati ona andu aria me diaspora to ningi muno matururagira hanjuraga wa githinji to mugunda magura wona matuma andu ao moka mona share na ithuĩ tugatigirira ati ni twa deliver title ciao na nikio tugamatwarira title ku Dubai muthenya wa Sunday na aria tutakahota gutwarira angi me USA
rege me ginya Australia twina igithia muno aingĩ muno Europe kambuni ya Imara twina andũ me kũndũ gwĩtwo Sweden twina andũ me kũndũ gwĩtwo Spain na twina andũ me kũndũ gwĩtwo ginya Iceland kũu guothe mabũrũri macio mothe aigithia ciothe tũkamera atĩ tũgũtigĩrĩra atĩ tũkũigithia maigithia na kambuni ya Imara no nĩ mekwĩgwatĩra title deed na ona arĩa tũtekũrehera at their doorstep nĩ tũmaigagĩra title ciao kana tũkamatũmĩra kũu marĩ mabũrũri macio mananja marathũkũma tondũ nĩ tũĩ atĩ nĩ mwĩrutanagĩria mũno andũ aitũ a diaspora nĩkĩo kambuni ya Imara tũgũtigĩrĩra atĩ mũtigũte mbia cianyu nĩ tũĩ amwe anyu mwanagũra mĩgũnda na andũ angĩ mũkĩte mbia amwe mũgatũmĩra andũ anyu mbeca makarĩa no mũka kwa Imara Land Investments Limited tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ mwegwatĩra mũgũnda nĩ wanjĩra wĩna 3% mũraheana offer ya hĩndĩ ĩno mũrakũngũĩra Imara at 3 nĩ kũ nakũ gũkũ kana nĩ gũkũ mwĩna indo ingĩgũra nĩgetha heo 3%. Thank you. Twĩna 3% discount oguo bwana Njoroge wa gĩthĩnji wa gweta na 3% discount tũrahe mũndũ wothe ũgũrĩte mũgũnda na Imara kana ũrenda kũgũra thaa ici arĩa maragũra mweri ũyũ tũrĩ na offer ĩyo ĩrathira kiumia gĩkĩ kĩroka 3% discount ĩyo tũraheana wa mbere nĩ ngũgwetete Joska kũndũ gwa kerĩ na niwega ngweterere atĩrĩrĩ Joska nĩ kũndũ kwega mũno tũrĩa ndanauga haha mũndũ ũracarĩrĩria kana ũracaria handũ angĩaka mũciĩ ndagĩka 45 kuma Nairobi CBD Joska nĩ kũndũ kwega gwa kũgĩa mũgũnda ũkĩrũthĩrĩria atĩ no wake mũciĩ tondũ twĩ hakuhĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo barabara twĩ kilomita 5 tu kuma the Great Eastern not the Great Eastern bypass but barabara ĩno ĩgwĩtwo Kagudo Road na Kagudo Road nĩ ĩratwĩkire dual carriage tugacoka tugakuhĩrĩria mũno barabara ĩtagwo the Great Eastern bypass ĩrĩa ima Mombasa Road ĩrorete Kagudo Road na tugacoka tugakorwo atĩ mĩgũnda witũ harĩ ũrĩ handũ hetagwo Ndovo-inĩ turiganĩtie na immediate neighbors market mĩciĩ mĩega ya gũikara koguo wagũra kĩya gĩa 50 by 100 tugakuhe 3% discount tugacoka tugakwĩra igĩrĩra 100 rĩhana mĩeri 6 tondũ kĩrĩa kĩratũma twĩke ũguo nĩ thĩinĩ wa initiative tureta atĩ shamba kwa wote taito kwa wote kuga atĩrĩrĩ rĩu tirĩrĩ andũ meciragia mĩgũnda ĩgũragwo nĩ itonga fulani aĩkorwo nĩ ũrerwo ũigĩrĩre 100 rĩmwe ona ũngĩũka na 50 kwa Imara nĩ tũkwĩraga igĩrĩra ndũngĩcokithio tũgakwĩra igĩrĩra mĩeri 6 ĩgĩthira nĩ gũkorwo na warĩkia kũrĩha tondũ nĩ shamba kwa wote kũndũ kũngĩ ũngĩgĩra na kĩa nĩ kũndũ gũgwĩtwo na nyuki na nyuki ndakwĩria twĩna mũgũnda mwega mũno handũ hegwĩtwo Mũtirithia na handũ hegwĩtwo Endana harĩa Endana nĩ ndagĩka 10 kuma na nyuki taũni tukiaria horo wa Nanyuki town kundu gukurite muno kwina ginya mall 2 twina Nanyuki mall twina Cedar mall na tukiaria horo wa Nanyuki tukaria horo wa kundu safe twakuhe na the camp ya KDF ĩrĩ hau hakuhi twina camp ya the British Army Training Unit ĩrĩ hakuhi na mugunda witu wi hakuhi na Ropajeta Conservancy na barabara-inĩ ĩrĩa ĩkĩrũra mikuma Nanyuki gũthiĩ Rumuruti tondu tugaga ũkĩgũra mũgũnda ũrore harĩa maendeleo ta macio maroka wĩige ho rũciũ maendeleo magũkore hau kia gĩa 50 by 100 mwena wa Nanyuki turakwenderia na 225 na rĩu tugacoka tugakuhe discount koguo nĩ ũgũcoka weherie ngiri ingĩ ta mũgwanja kuma harĩ mbia icio ci discount ya wagũra kuma rĩu na nginya Saturday rĩrĩa twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo our anniversary no ũigĩrĩre ciringi 50 icio ingĩ tugakwĩra rĩha na mĩeri 6 no kĩrĩkia kũrĩha tugakuhe kwa Imara tondu tugakuhe title deed tondu kwa Imara turuga ati to title turakuhe to mugunda turakuhe ona title deed ni turatigira no wegwatira theka jorie kahida gaka ndĩrarĩha na installments rĩ nĩ kono nyumwe kũrĩa mũgĩthondeka title hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩha na ithuĩ ni title deed turathondeka koguo ngĩrĩkia ũguo title metha igũrũ koguo mũndũ wa installment rĩ hĩndĩ akaga title yake mũndũ wa installment kwa Imara gũtirĩ na aiko nĩ kũrĩa kwandĩkire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrarĩha na installment ũrĩgagia kũrĩha installment kwa Imara Land Investments Limited title yake ĩtarĩ no wa cash nĩ gũgeterera nĩ ũndũ wa maũndũ ma thirikari wa cash tũmũheaga within 90 working days agakorwo na title deed yake haya he kĩndũ kĩngĩ ndona kĩrorio na ngwĩraga andũ matiragĩra nĩ ogi mũno nĩ moĩ kũria koguo gĩkorwo ingĩoka ngoro nĩ kũbroka ndĩra broker on your behalf na they mo here 3% kogo mo kwa 6% rĩu itaringe kada customer nika kiboda kihago finders fee ya 3% na discount ya 3% ndagĩra kiuria yaku kwa Imara tugaga atĩrĩrĩ rĩu ona taru ona tayo Njoroge wa gĩthĩ njuge kĩndehera client
nĩ tũrĩ reward system. Reward system itu nĩ maita merĩ. Nĩ kũrĩ ĩrĩa mũndũ wanagi commission na nĩ kũrĩ ĩrĩa ugaga atĩ niĩ ndĩ Njoroge wa Gĩthĩnji ndĩna kĩendera ũra na Imara. Rĩu harĩa kĩĩ-inĩ rĩ ndamũrehera customer mũkarenga kĩ kanyamũ kaigana ona. Koguo we appreciate our client. Koguo na mũndũ ũtarĩ wĩra, mwanake ũtarĩ wĩra kana mũirĩtu ũtarĩ wĩra. Ĩno nĩ opportunity njega mũno ya wĩra. Ona nĩ ũru mũno kuga ndũrĩ wĩra kambuni ya Imara ĩ gũkũ tondũ tugaga atĩrĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji angĩkorwo kambuni ya Imara nĩ ranjĩra atĩrĩrĩ thiĩ wethe mũgũri, mũgũnda ti wakwa ona customer ti yakwa, we no gũcaria, we no gwetha ũcoke ũkĩoheo commission. Na ndakwĩra nĩ twandĩkĩte anake around 50 of them, anake na irĩtu, na nĩ maragĩa commissions njega kũgerera thĩinĩ wa wĩra ũcio mararuta. Koguo na mũndũ ũtarĩ na wĩra wake na hau ti wega gũikara ũguo ũka tondũ ũngĩgĩthiĩ wethe customer no gũkĩaria rĩ wone customer rĩ wĩ wĩra. Hũra namba ĩno nĩgetha wĩigithie kĩea na 3% discount 0717 444 333 444 reke mwina mĩaka ĩtatũ kũrĩa maũndũ ũthiĩte mũgĩthomaga makamũthomithia mũkamenya ha tũtigacokera tũgwĩka ona na kwagĩrithia kambuni. Nĩ maũndũ marĩkũ wonete ma real estate hihi ũtamoĩ ũkĩanjia na rĩu nĩ ũmoĩ na ndũngĩenda mũndũ ũngĩ ũkĩenda kwanjia kambuni kana ũngĩenda gũkorwo agĩka ũndũ to mwĩkaga ndekũgerera? The greatest lesson mũndũ ũranjĩ ndorera arĩ mũgũnda-inĩ kana atarĩ, no mũno mũgũnda-inĩ ndukanende gutonga na ihenya. Na gwe twenda kwebia nyona mwebia nie. The greatest lesson ndukende gutonga na ihenya tondu twiragwo atiriri thiini wa biacara Njoroge wa Gĩthĩnji na mwiroreri. Hindi ĩrĩa wenda gutonga na ihenya utengeragira maundu manene gugukira magakurunda. Wa keri ndukae guikara maisha ma mundu ungi. No uga ati ni muonaga kai tũrĩ mbia mũno andũ a mĩgũnda. Wakĩonagwo mĩraũ wakĩona ngari iria tũragĩtwarithia. No ũmenye atĩrĩrĩ Njoroge wa Gĩthĩnji hĩndĩ ĩrĩa ũkwĩgĩra kĩndũ rĩ kwa mũhiano akorwo wĩ biacara-inĩ ĩngĩ o yothe rĩ angĩkorwo kĩndũ kĩu ũrakĩgĩa at the expense ya customer waku na nĩho ndaiga ndũgatengerere. Nĩ ũkũgũra ngari ĩyo nene wa njĩra na rũciũ ũcoke ũkore ũtarĩ nayo. Kana he mũndũ tano na taito kana he kaũndũ atarathi wega, he mũndũ waga taito deed kana he mũndũ ũrarĩra rĩu ndĩragĩtwarithia ngari yo nene ũguo wothe yake na wendi kũhete taito yaku. Nikĩo kwa Imara tugaga atĩrĩrĩ tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa kwĩherera tondũ ndakwĩra gũtonga na ihenya ndũkende tuoyaga mĩgũnda ĩrĩa tũrahota kũdeliver. Niĩ ndũngĩngora na mũgũnda wa ĩka 200 no ũngore na mũgũnda wa ĩka 5 mũgũnda wa ĩka 10 mũgũnda wa ĩka 20 ngĩtinangia ndarĩkia 20 ĩyo na andũ othe matuĩka satisfied na andũ othe manyita taito ciao ngeherera. No rĩrĩa rĩothe ũkona Njoroge wa Gĩthĩnji ũgĩtengerera gũthondeka kĩũndũ kĩho nĩgetha wĩinaini andũ nĩ ũkagwa na nĩ ũkaremererwo. Koguo twagĩrĩirwo atĩ ona kabiacara karĩa mũndũ araruta na hau nja wa mbere ona ndukarore mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa areka wĩiguĩka we ũtarĩ ũndũ wĩkaga. Angĩkorwo wĩhotaga kwendia tuge wendagia matumbĩ wendagia gaturũrĩ kamwe angĩkorwo nĩ ũrona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua iganĩra rũciũ ũngĩkahota kwendia turori igĩrĩ Ngai no mwega. No thĩinĩ wa kũruta wĩra waku ndũgatongorio nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gũkoroka wende gũthondeka tondũ ndiĩ kana nĩ ũĩ mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie KFC atuĩkire bilionea na mĩaka 65. No rĩu ithuĩ tũrenda gũtuĩka bilionea wĩna mĩaka igana 20 30. Koguo ndũgakorwo na ihenya. Mbeca cithondekagwo kahora kahora. Na reke ngwĩre Njoroge wa Gĩthĩnji ũmũthĩ ũtokorwo ndũrĩ V8 nĩ njũĩ nĩ wendaga kũgĩa ndiũĩ kana nĩ ũrĩ no kuga ndĩrauga no nĩ ũguo ti kuga ndũkagĩa. Time thĩinĩ wa biacara nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Nĩ njũĩ no mũrakĩrora nginya industry ũrĩa hana industry mĩgũnda yathira tũkorwo naku mĩgũnda kĩrĩa gwĩka rĩ tugaga atĩrĩrĩ ũngĩrora thĩinĩ wa population ya Kenyans rĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrarĩ 30 million rĩu tũrorete million 60. Ũguo andũ nĩ marongerereka no mũgũnda ndũreka atĩa ndũrongerereka ũrĩa harĩa. Kĩrĩa mĩgũnda ĩgwĩka nĩ gũthiĩ kĩambatagĩra bei tondũ andũ nĩ maingĩha demand nĩ yambata. Demand yambata rĩ na andũ nĩ mendaga kũgũra makĩria. I mean nayo bei nĩ kĩrĩkaga nĩ kwambatĩra yambatagĩra tondũ andũ aingĩ nĩ marenda kũgũra mũgũnda na mũgũnda nĩ mũnini. Kuona ũrĩkora nginya arĩa maragũrĩte rĩngĩ ta phase 1 akendia phase 2 agathiĩ ningĩ agoka kwanyi phase 3 akagũra. Rĩu mũndũ ũrĩa wagũrĩte Joska phase 1
mundu uragurire Joska phase 1 agurire 300,000 umuthi uyu Joska phase 1 oyo iraima 750 athokomete for 50 within 2 years kugu na njira nguhi tiga ni mathina mari mamwe mokaga ma migunda ringi ukaigua andu magikaya kumwe makaithitio ni kambuni imwe ri ni kindu njega ya kuinvest tugaga ati njira iria njega muno ya gutonga ni kuigithia thiini wa mugunda tondu twiragwo atiriri Njoroge wa Githĩnji na mwirori witu thiini wa itonga 10 iria uwi inyanya cia itonga icio itongete kugera kuigithia na mugunda real estate koguo you cannot go wrong taru ungikogore mugunda mwena wa matu twina cia njega muno haria hegwitwo Musingini ni barabara-ini ya bypass itagwo the Kivandini bypass ungikogore mugunda hau Kivandini bypass thaici ki only kilomita 2 kuma Rami na handu hena andu makite already maraikara hau Musingini kia 50 by 100 turahe muigithia na ciringi 200 na riu kwina 3% discount koguo na aragura na the wa aragura na 100 ria kindu agekira 50 icigia kareha na mieri 6 akirikia kuriha taito metha-ini tukamwira atiriri kuigithia na mugunda ari njira imwe ya guthondeka utonga iria yonekete njega muno ndukaige mbia ciaku bengi na andu a bengi matikarakare ni ni tutware mbia bengi tukiriha na mugunda woka waigirira ciringi 50,000 miaka mieri 6 ukirikia kuriha kia kiu kia the wa 100 ria kindu kuria matu miaka 5 yeroka ni ukira andu wagurire 100 ria kindu mage gwitikia gikiuma 500 gikinyitie nginya milioni tondu wake twita kambuni ya Imara turoraga haria maendeleo maroka taru ho ni ndakwira turorete the Kivandini Masinga bypass eho tukona atiriri bypass yo guka kwayo korokire kuhingura andu hau andu marongerereka mambie gwaka uria maraka kia gyaku no kireka ate no kirabatira vari na ngari marorera tauni muno ni ndona andu ta marora Nairobi muno andu marorera tauni tondu wa riri Nairobi ni tuingihite muno na ndiyo kana ni oya ati thiini wa andu 10 Nairobi andu 6 matikoragwo na mucii wao makomaga mucii utare wao uguo ni kuga atiriri andu acio othe ni maretha mucii wa guikara na mucii wa guikara ni kundu kuria kurigicĩirie Nairobi nikio twagweta Joska twagweta matu taru kuma ha guthie matu withika matu ni dakika 45 koguo no ume matu na uke Nairobi wira ona kuri na Nissan na bathi cia kuma matu ukaginya ku Nairobi ukaginya Nairobi koguo tukira igithia atiriri mundu retha nginya mucii angeikara aikorenda ningi mucii wa kundu ngita gicagi twina migunda teo mingi muno twina mugunda kundu gwitwo Rumuruti ndakwire twina Rumuruti ni kumwe gwa kuria twendeitie migunda muno handu hegwitwo Ndurumo na ndagika 10 tu kuma Rumuruti town twina cia 50 by 100 na ni undu uria Rumuruti ratwikire headquarter uko ni kundu kwega muno gwa kuigithia ukiruthiriria rucio kia gya 50 by 100 Rumuruti andu hetagwo Ndurumo mita 800 kuma Rami koguo wi mugunda ni urona Rami haria akuhi na Ndurumo primary na secondary school kia gya 50 by 100 Imara Land Investments Limited tugakuhe na offer ya 139 ucoke urute 3% iria turaheana as a discount ya go celebrate miaka 3 ya kwendia migunda na gutigirira andu ni magia na title deed. Thank you. 50 by 100 kia ni 139 uigirire 50 urihe ciki kahora kahora ni kurikia turarikia ndio ndaundirikanie ati muthenya wa Saturday ni mweri cigana Saturday no ni mweri 29 barabara ciothe cirorete haria Juja City Mall tukiheana magana ma title deeds kuri investors yes mukaje thaa cigana na nitugoka turite guka igongona ria Imara urite ni mahitia tondu kwa Imara twitikitie ndia muno na ona mahoya tutithigaga twakona caravan ikaima musafara wa ngari cikaima Ruiru thaa 2 cirorete haria hegwitwo Juja City Mall na ni musafara munene muno koguo aikorwo area cia Ruiru Juja uguo ni tugakuhitukira uguo rucini ruu tuke nginya haria Juja City Mall niho tukaheanira taito twambiririe kuma thaa 3
nginya thaa 7:08 tuheane title deeds kuri investors tucoke tukirianire nao na tugitinie keki ya miaka 3 ya ũigithia na gutigirira no wagĩa na title deed koguo mũigithia wothe mwirori wothe irio nĩ nyingĩ kũrĩa nĩ tumubangĩte na nĩ handũ hega mũno na space nĩ nene mũno ndakwĩra tũtigiraiganĩire hau mũkawa-inĩ tũrahũthĩra kũrĩa user system more fast for yothe nĩ ithuĩ tũgakorwo tũkĩhũthĩra kwĩna hall nene mũno hau aigithia othe nĩ twamanyita ũgeni mũthenya wa Saturday kambuni ya Imara Land Investments Limited ĩgĩkũngũĩra wendia wa mĩgũnda na kũheana title deed na ũkĩrĩkĩrĩria nĩ nĩ ũrathiĩ Dubai nĩ watwĩra nĩ ũrathiĩ Dubai twarĩkia Saturday igongona rĩu Sunday Saturday nĩguo tũgakorwo tũgĩ-travel koguo Sunday o Saturday ũyũ twarĩkia igongona koguo Sunday tũgakorwo Dubai mũkawa wĩtagwo Versailles Raviz Hotel wĩ kũrĩa mwena wa Dubai handũ hetagwo Deira koguo ikorwo wĩna mũndũ wanyu wĩ mwena wa Dubai mwĩre atendi Dubai ya dina ya Imara Land Investments Limited aigu uria tureka nigetha onake no atuike muigithia tugaga ati tutietagirwo andu aria magurite migunda thiini wa dina citu kana mucemanio tocio turi naguo wa kuheana taito twitagira andu othe nigetha moke maigu uria tureka na mundu atuike wa kuigithia namba ya thimu tukirikia ni 0717 444 333. Thank you very much. Asante sana. Thank you muno ndio gwetikira guka. Asante. Hadi ni ha Michael kama waka ngethe. Tukura thank you muno ndio kainoro rucini. Asante sana. Tuma na mundu gwitwo Ken wa Imara akoragwo gwa kambuni ya Imara Land Investments Limited umemerekia murihire tugikuonia kuria kwina ng'ondu na kuria ungikigithia. Nie njitagwo Njoroge wa Githĩnjĩ hono tugutire tabaraitu ya muthenya wa muthia inoro rucini. Rucio no muthenya no ni ngucokerera mohoro ma thithu na thutha ucio tabarira ya kimuri.